Thutha wa kurika kuhariririo kwa riboti ya kamiti ya BBI, riu atongoria kamiti iyo ni mahetwo muthenya uria makameneana kuri President Uhuru Kenyatta kiumia giukite. Na akaniambia ya kwamba wamemaliza na wangependa kuja waniletee, and I have told them that they can bring it on Tuesday. Koguo ne tukenete muno ati ginya hau tukinyitie tukuhota gukorwo tukiheana wira witu tukinegera munene wa bururi na kumuonia wira twarikire wira uria aratuhete tireire na ithuĩ ta njumbe ya gĩcigo gĩa gatagatĩ nĩ tũgũthiĩ handũ kaheri-inĩ twĩhingĩre handũ thikũ igĩrĩ na mawakiri maitũ a Gĩkũyũ tumĩthome kahora turore yakorwo ina maũndũ maitũ rĩ tukamĩtĩkĩra na maũndũ maitũ mahiano wa mbere turenda mũndũ ũmwe na kura ĩmwe. Akiaria hindi ya igongona ria kuhumbwo thũmbĩ thĩinĩ wa University ya Kibabii, President augĩte amũkĩra riboti ĩyo nĩ akameneana kũrĩ Kenya nĩguo kũmĩthoma. My only prayer especially to the political class, kwa sababu mimi najua wananchi hawana shida. Jameni tusome. Na hii BBI vile rais amesema na makamu wa rais, mutaletewa itakuwa na makaratasi, mutaletewa paka Kibra. Kama haina manufaa kwa mwananchi wa kawaida, hiyo BBI hata bunge haitapita. Munene wa bururi uyu muthamaki wa bururi uyu agathurwo ni raia direct, o muraia kaheo kahinda athure muthamaki wa bururi uyu uria turera gwati abunge no mathie matuthurire muthamaki tutingitikira tondu abunge matingihokerwo guthura muthamaki wa bururi uyu no maheo mbeca mendie bururi uyu rucini. Mirugamo ya ateti kwa ihinda rĩrĩ nĩ yũkanĩte igũrũ rĩa mendekithia marĩa me thĩinĩ wa riboti ĩyo thengia yayo gũkorwo ĩtarekereirio. Mirugamo ĩno nĩyo ĩtũmĩte President erekerie mĩario yake kũrĩ ateti aya. Kwa hivyo hakuna haja ya matusi, sijui kama wale wanasema hawaitaki na hata hawajui nini iko ndani. Sasa hiyo jameni, tunasomesha watu ndio wasome. Lakini maneno hii yote itakwisha Tuesday kwa mapenzi ya Mungu. Jumanne inshallah. Si alituambia hii BBI ikitolewa kutakuwa na tsunami. Sisi tunangojea hiyo tsunami. Sisi tunangojea hiyo tsunami yake. Mtu asituambie ya kwamba maoni yenu hatutaki na nyinyi mutafagiliwa sijui na tsunami. Hiyo siasa ya tsunami, my friends, musituletee. Ameba kamiti ya BBI ni mateteire Amos Wako uria ni umwe wao na uria gwetanĩtio na ungumania nĩ thirikari ya Amerika, makiuga mendekithia mao igũrũ rĩa ungumania matigũcenjia. Tondu maundu macio mothe matinyitanĩte, maundu maria arerwo nĩ maundu makonie wĩra ũngĩarutaga mĩaka mĩingĩ ĩtatũkonie na tutirona harĩa maũcio mothe maranyitekana. Kamiti iyo ya BBI yugite maingĩ ma maundu maria ateti makoretwo makiarĩrĩria ing'ang'a-inĩ cia mũingĩ igũrũ rĩa riboti yao nĩ mũhuhu ũtarĩ na mĩthingi. Thutha wa gweterera makĩria ya mweri ũmwe, rĩu maitho ma Kenya megũkorwo marongoreirie tarĩki 26 rĩrĩa riboti ĩno ĩgakorwo ĩkĩnengeranwo kwĩ mũtongoria wa bũrũri thĩinĩ wa ithingira wa iregi. Riboti ra Inooro TV gĩtagwo Mũitĩrĩri wa Wangari.